Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria ciakorirwo wacio mũgũnda nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩrutanĩria thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũraruta na no ũrathiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Kwĩragwo atĩrĩ, ũngĩhota gũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara, ambia biacara ĩrĩa ĩtambĩtio nĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ maroga biacara magakobia, no nĩ wega kwĩrutĩra biacara ĩrĩa ĩtararutwo nĩ andũ aingĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona umithio thĩinĩ wa wĩra waku nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgacĩra. Barabara ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria ĩkuonagia mĩeke ya andũ maingĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ na makonjorithie na makona umithio mũnene. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũkorwo tũkĩra mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Tabarĩra-inĩ itũ itĩ-inĩ rĩa mbere tũkũmũrĩka ciĩgiĩ itemi rĩa thothaitĩ wonjoria-inĩ na harĩ ũkũria wa bũrũri. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ tũngana na ngũthi witũ wa wonjoria twĩrute na rũgendo rwake na oho tũtũngane na mwĩreri witũ wa kiumia gĩkĩ. Tũkĩrĩkirie na mũrumo-inĩ wa mũthia tũrore ũrĩa tũngĩthaitĩra kĩmũhuko. Gucagucia njũng'wa turung'e ici na ingĩ nyingĩ nĩ amu kĩgunyĩ kĩa wonjoria gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa gũkũnyotora o nginya ũthereme. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha ngwĩraga tũkorwo tũkĩng'ũrĩka makambuni ngũrani ngũrani na mawĩra marĩa makoragwo makĩruta. No mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũhoya rũtha ũnjĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩra ũhoro wĩgiĩ thothaitĩ na kĩmonimoni icio ciĩtagwo SACCOS na itemi rĩrĩa ithiaga na mbere gũcikinyita thĩinĩ wa wonjoria-inĩ ona ningĩ harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. No ũkorwo wanatũngana na thothaitĩ kana wĩ thĩinĩ wa thothaitĩ na ndũĩ mũtaratara ũrĩa cikoragwo cikĩhũthĩra nĩgetha cikorwo cikĩruta wĩra kana wanahĩngwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩkĩo tũka nĩgetha tũkũhĩgie maũndũ megiĩ thothaitĩ. Angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, no ũthiĩ gwa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, rĩngĩ hena handũ ritũhagĩrwo, hena handũ ũngĩenda gũthathaũkĩrwo na ũrikarikĩrwo, macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie gũkinya, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngeithia mwĩrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku, ona ningĩ nĩ wega kũmwĩra kũrĩa ũrutaga wĩra. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia ũrĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Kamau wa Njamuku. Nĩ niĩ chairman wa Biashara Sacco Society Limited na makĩria ma ũguo ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ wega. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia erori aitũ ũhoro wĩgiĩ SACCOS. Kwĩna mũndũ rita rĩa mbere rĩngĩ nĩ akoragwo akĩyũria, ĩ hihi thothaitĩ rĩ kana SACCOS rĩ, ũngĩtua gũtarĩria mwĩroreri ũngiuga nĩkĩ? Thothaitĩ kana SACCO nĩ ngwatanĩro ya andũ marĩ na mwĩcirĩrie ũmwe arĩa macemanagia hamwe nĩgetha monjorithie na magunĩke marĩ kĩndũ kĩmwe. Na kaingĩ kĩambĩrĩria yambagĩrĩria ta ngurubu, ngurubu ya andũ anini, na wona yarĩkia gũkũra nĩguo andũ maumaga na kwambĩrĩria SACCO. Na nĩ kũrĩ SACCO cia mĩthemba mĩingĩ mũno, tondũ nĩ kũrĩ SACCO cia arĩmi, arĩmi a kahũa. Mbere ya tũkinyĩte hau ũguo rĩ, no twarĩrie nĩ mũngano wa andũ ũcokanĩire haha ũguo. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makorwo makĩũria kĩũria kĩa mbere, ũtiganu wa thothaitĩ na bengi nĩ harĩ ngũrani? Nĩ harĩ ngũrani nene mũno. Ngũrani ya thothaitĩ na bengi nĩ atĩ thothaitĩ nĩ ya andũ kĩũmbe. Andũ arĩa mambĩrĩirie ngwatanĩro ĩyo nĩo makoragwo marĩ eneo. No bengi nĩ andũ anini mathondekete kambuni yao, mathondekaga baida na baida ĩyo nĩ yao. Andũ arĩa othe monjorithagia thĩinĩ wa bengi gũtirĩ kĩndũ kĩmacokagĩrĩra. No thĩinĩ wa thothaitĩ kana SACCO, kĩrĩa gĩothe monjorithia, baida ĩrĩa mona ĩkoragwo ĩrĩ yao na nĩ magayagĩrwo mũico wa mwaka. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga nĩ atĩ mũndũ wĩ bengi ndakoragwo akĩona dividends. Mũndũ wĩ bengi ndarĩ dividend onaga. Ona ũngĩrora onaga bengi iria ciĩragwo andũ nĩ magatĩte shares, dividend iria maheagwo nĩ kĩndũ kĩnini mũno. No thĩinĩ wa SACCO, ta rĩu ingĩgweta SACCO ĩrĩa tũkoragwo ya, ĩrĩa ngoragwo ya Biashara SACCO, nĩ tũrĩhaga na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Tondũ ta rĩu tũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana. Koguo no wone kĩrĩa andũ marona arĩa marĩkĩtie kuonjorithia na kũiga mũthithũ wao thĩinĩ wa SACCO, nĩ marona mũthithũ mũnene mũno na ndũngĩringithania na bengi. Tukiumagara rĩngĩ gũthiĩ mataũni ngũrani ngũrani tũkorwo tũkĩona thothaitĩ ciĩna kũndũ ngũrani, imwe ũkona yandĩkĩtwo nĩ arimũ. Hihi no ũgũtũteithia, nĩ ta mĩthemba ĩigana ĩkoragwo kuo ya mĩthemba ya SACCO ĩrĩa tũkorwo tũkĩona? SACCO iria irĩ kuo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno, tondũ nĩ kũrĩ SACCO cia ahũri, nĩ kũrĩ SACCO cia arĩmi, arĩmi a kahũa, kũrĩ SACCO cia arĩmi a mbenikũ, arĩmi a majani, nĩ kũrĩ SACCO cia arĩithi kana arĩa monjorithagia na iria, nĩ kũrĩ SACCO cia ahũri a matatũ, kũrĩ SACCO cia boda boda, nĩ kũrĩ SACCO cia andũ andĩke ta arimũ, borithi, ona civil servants, nĩ kũrĩ sacco cia atumia, nĩ kũrĩ sacco cia youth, ona nĩ kũrĩ sacco cia andũ a bunge. Koguo sacco irengete kuma igũrũ nginya thĩ. Ũguo nĩ kuga ona niĩ tũgĩkorwo tũkĩnyitana ta andũ andĩki a mohoro no tũkorwo tũgĩthondeka sacco ya andĩki a mohoro. Ĩĩ, no mũthondeke sacco ya andĩki a mohoro, tondũ kaingĩ yambagĩrĩrio nĩ andũ marĩ na mwĩcirĩrie ũmwe na marĩ na maũndũ maingĩ in common, marĩ na maũndũ maingĩ mahuanaine, na nĩgetha kuma hau makambĩrĩria kuona ũrĩa magũteithĩka. Nĩgetha mwĩroreri witũ athiĩ na mbere gũkorwo agĩthathaũkĩrwo na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrikĩra kũmenya ũhoro wĩgiĩ Thathaitĩ rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma ũgathĩrĩrie mũndũ kũigithia ũtonga wake harĩ sacco gũkĩra kũiga harĩ bengi? Toguo ngugĩte nĩ atĩ rĩrĩa ũra invest kana ũraiga ũtonga waku kana mũthithũ waku thĩinĩ wa sacco, wa mbere nĩ ũkuona faida nene. Wa kerĩ, ũngĩenda ũteithio wa gũkomberwo mbeca no ũrũgamĩrĩrwo nginya nĩ ũtonga ũcio waku investĩte. Kĩrĩa ũigĩte thĩinĩ wa sacco no kĩrũgame ta security rĩrĩa ũkuoya ngombo, rĩrĩa ũkuoya rũni. Wa gatatũ nĩ atĩ ona thĩinĩ wa sacco marũni marĩa maheanagwo interest yamo nĩ nini mũno, na ũngĩhota gũkorwo ũigĩte mũthithũ na ũkorwo nĩ ũrakomba, kĩrĩa ũrĩrĩhagwo na kĩrĩa ũigĩte nĩ kĩrĩũkaga na hakuhĩ kĩrũgamĩrĩre interest ĩrĩa ũrĩhĩte thĩinĩ wa rũni. Tondũ ta rĩu ũngĩkorwo ũraheo rũni na 12% na ũraheo dividend na 17%, no wone ngũrani ĩyo nĩ nene mũno. Koguo ũngĩrĩhwo baida no yũke na ĩrũgamĩrĩre hathara ĩrĩa mahĩa marĩa ũkũgĩte namo mwena ũyũ ũngĩ. Nĩgetha twambĩrĩrie harĩ we rĩ, nĩ wakorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ biacara sacco, hihi clients anyu makoragwo marĩ hana, nĩgetha yambĩrĩirio nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtarget andũ arĩkũ? Biacara sacco ĩkĩambĩrĩrio meciria mayo mũno marĩ ma ũhũri wa biacara, na rĩrĩa tũkuga mũhũri wa biacara nũ tuonaga ĩrahutia mũndũ wothe, tondũ akorwo nĩ mũrĩmi, akorwo nĩ mũndũ mwandĩke, ona akorwo nĩ andũ a matatũ, kana ona arĩa mareka biacara cia kana arĩa mareka maũndũ ma mĩthemba ĩngĩ, othe muoroto wao nĩ kũgĩa mbeca. Na koguo biacara sacco nĩ ĩhotaga kũnyita andũ acio othe, ĩkanyita andũ andĩke, ĩkanyita andũ a matatũ, ĩkanyita andũ a boda boda, ĩkanyita andũ arĩmi a mĩthemba yothe, na othe ũkona nĩ maraiganĩra thĩinĩ wa biacara sacco, tondũ nĩ makuona motungata mothe. Mũgĩkũyũ aigire mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩhũthĩra mũhiano mwega wa biacara sacco nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrikarikĩra kũmenya maũndũ ngũrani. Nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ arĩmi, hihi no ũkũgĩtũtarĩria mũkoragwo mũgĩteithia arĩmi na njĩra ĩrĩkũ? Arĩmi nĩ tũmateithagia mũno, tondũ thikũ ici kũrĩ ũrĩmi ũretwo agribusiness. Koguo nĩ tũrateithia arĩmi maume mũrĩmĩre ũrĩa wao wa kawaida wa gũkũria irio o cia kũrĩa. Nĩ tũrenda kĩrĩa arĩmi marakũria marute biacara thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Ũguo nĩ kuga indo iria marakũria macikũri marĩ na muoroto wa gũcoka kwendia, na koguo nĩgetha mahote ũndũ ũcio rĩ, no mũhaka tũmahe ngombo, na nĩgetha thĩinĩ wa ngombo icio imateithie harĩ maũndũ marĩa marabanga gwĩka. Kerĩ, tũgacoka tũkamathomithia, tũkamathondekera ithomo, tondũ muoroto ũmwe wa sacco kana cooperative movement nĩ kũ make sure ĩkona nĩ ĩrathomithia members ayo, nĩgetha kĩrĩa gĩothe mareka mahote gũgĩka na njĩra njega, na maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga thĩinĩ wa biacara sacco. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ rũni, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno no mende gũkorwo makĩmenya rũni rũu mũkorwo mũkĩhe arĩmi rĩ nĩ rũrĩkũ, na interest yacio kana njohera yacio rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Arĩmi nĩ tũmaheaga rũni tũthondekete, tondũ products cia biacara sacco ikoragwo irĩ tailor made, ithondekagwo na bata ũrĩa ũrĩ ho. Koguo thĩinĩ wa arĩmi nĩ tũmathondekeire rũni rwĩtagwo Wakulima loan. Thĩinĩ wa Wakulima loan, mũndũ aheo rũni rũu, na no ũheo mbeca nyingĩ o ta iria ũngĩenda wandĩkĩte proposal, ũkũheo rũni ũcoke ũheo grace period, kahinda karĩa ũgũikara ũtakũrĩha rũni ka mĩeri 3, na nĩgetha maũndũ marĩa ũgwĩkaga ũkorwo wamba gwĩcokanĩrĩria, na kuma hau nĩ ũkũhota kũrĩha rũni rwaku ũtarĩ na ũhoro wa kwĩhinyĩrĩria mũno. Nĩ njũĩ ingĩaga kũũria ũhoro wĩgiĩ njoherera no ngorwo ngĩrakarĩrwo mũno. Njoherera cia rũni rũrũ ihana atĩa? Njoherera ikoragwo irĩ 12% kana 1% o mweri. Tũmĩtaga simple interest, tondũ mũndũ arĩkia kũheo rũni rũu, na angĩkorwo akuoete arĩhe na mĩaka 3, acoke arĩkie kũrĩha na mĩeri 6 kana mwaka ũmwe, tondũ wĩra ũrĩa akũrutaga rĩngĩ no ũrehe mbeca na ihenya, na ecirie kũrĩkia rũni rũu, ndetagio interest ya mahinda marĩa matigaru. Koguo rũni rwitũ rũthiaga rũtarĩtwo harĩa rwakinya, harĩa arĩkia kũrĩkĩria, onakorwo arĩha na mwaka ũmwe, ndagwĩtio rũni rwa ihinda rĩu itigaru. Nĩ wakorwo ũgĩtũgwetia na mũkorwo mũkĩrũmbũiya andũ a matatũ, ĩ hihi andũ a matatũ mangĩũka thĩinĩ wa sacco yanyu kana Thathaitĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgunĩka namo? Andũ a matatũ Na nyambe njuge nĩ tũrĩ na nginya sacco nini cia matatũ ciũkĩte na igatuĩka corporate members thĩinĩ wa Biashara Sacco. Sacco nini na ndĩrĩ na bengi kwao, nĩ mokaga na magatuĩka member. Na koguo mũndũ wa matatũ angĩenda rũni, na makĩria marũni marĩa mendaga nĩ makũgũrĩrwo ngari, nĩ tũkaga tũkamagũrĩra. Mũndũ no angarantiwo nĩ sacco yake ĩyo ya matatũ, kana ona nĩ arata ake, kana ona ngari ĩyo yake aragũrĩrwo arĩ mũndũ wa matatũ. Arĩkia kũ raise 30% ya kĩrĩa ya thogora wa matatũ ĩyo, tũkamũhe mbeca na tũkamũgũrĩra, na tũkoya rogobuku ĩyo ĩgatuĩka noyo ĩkũrũgamĩrĩra rũni rũu. Nayo njohera ya rũni rũu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ĩkoragwo ĩrĩ 12% kana 1% o mweri. Nĩ ngwenda rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ bũrũri witũ nĩ ũnyagarũrũkĩte na tũgakorwo tũkĩona ona andũ aingĩ mũno magĩkũra ta andũ a boda boda me kũndũ ngũrani ngũrani, na wakorwo ũkĩgweta mũrakorwo mũkĩrũmbũiya andũ aingĩ boda boda. Hihi nao nĩ maũndũ marĩkũ maigire mangĩũka gũcerera kwanyu? Nĩ tũkoretwo mũno ona tũgĩcerera andũ a boda boda, tondũ nĩ tũrĩ na andũ mathiaga na kũrĩa nja makĩmaragĩria na makĩmonaga. Na kĩrĩa tũrenda twĩkaga na andũ a boda boda nĩ atĩ wa mbere nĩ tũgũragĩra mũndũ arĩ wiki, tũkamũgũrĩra bikibiki yake, na akwamba kũruta ciringi 30% ya thogora wa bikibiki ĩyo. Wa kerĩ nĩ tũramahe ithomo nĩgetha mambe manyitage ta group, ta ũrĩa manyitaga ta group nĩ mahotaga kũgarantiana wenyewe, ona makahota kũrora nĩgetha mũndũ ũrĩa waheo bikibiki ĩyo yake nĩ marĩonaga mũhũthĩrĩre wake, na angĩcoka ona aremererwo nĩ kũrĩha nĩ mahotaga kũnyitana na magateithania. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũmathomithagia ũhoro wa mĩhũthĩrĩre ya bara, tondũ andũ a boda boda kũrĩ mathiaga matoĩ gũtwarithia, na ũgakora nĩ maragera ngero nyingĩ mũno. Onao ona ũmũhete rũni rũu rũkaga kũrĩhĩka, tondũ mũndũ ũcio agũthiĩ agĩe na ũgwati na agĩe na mũtino. Koguo nĩ tũmathomithagia nĩgetha mũndũ akĩgũrĩrwo rũni kana akiumĩra bara, kana ona akorwo nĩ mũndũ ũngĩ akũnengera, akorwo oĩ atĩ ũrĩa ũrahũthĩra bikibiki ĩyo nĩoĩ gũtwarithia, ena marũa na nĩoĩ gũtũmĩra njĩra ũrĩa yagĩrĩire. Nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ gũkorwo akĩheo rũni, abatiĩ gũkorwo arũmĩrĩire makinya marĩkũ, na njoherera ciao rĩ nacio itariĩ atĩa? Mũndũ nĩgetha aheo rũni akwamba kũhingũra account. Ahingũra account tũmwĩtaga associate member. Atuĩka associate member nĩ agũ save kana aige mũthithũ wake kahinda ta ka mweri ũmwe nginya mĩeri 3. Bata wa kahinda kau ga kũiga mũthithũ ũcio nĩ wa gũtũma oneke na amenyeke atĩ ona angĩheo mbeca nĩ mũndũ ũrĩ kĩo. Tũrĩa kwĩragwo mwana ũrĩ kĩo ndagamũthambia, ambe oneke kĩo gĩake, na nĩgetha tũmenye atĩ tũgĩcoka kũ invest kana kũmũgũrĩra kĩrĩa tũramũgũrĩra nĩ mũndũ ũronania hinya na nĩ akũhota kũrĩha. Wona arĩkia gũikara mĩeri 3 okaga akaheana wendi wake nĩkĩ arenda kũgũrĩrwo. Kĩndũ kĩu arenda kũgũrĩrwo agoka na proforma invoice kana agoka na agreement ya kĩrĩa aragũrĩrwo. Nĩ tũthiaga tũkona, tondũ nĩ twendaga mũno kũmenya atĩ kĩrĩa aragũra ndarahenio nginya thogora, tondũ angĩhenio enderio goro thĩna ũcio ũgakorwo ũrĩ wake na nĩ wakorwo ũrĩ witũ. Nĩgetha kuma hau no kũgũra tũmũgũragĩra. Ihinda rĩu rĩa kũgũra, kuona na kũgũra ti ihinda rĩkĩragia thikũ 3, tondũ invoice ĩgũka ũmũthĩ tũtũme mũndũ witũ one, mũthenya ũyũ ũngĩ tũmũgũrĩre. Athiĩ na bikibiki arĩa tũmahe mbeca na ithuĩ tũtigwo na rogobook. Mwĩrori wakwa, tũthiĩ tũrora na mbere gũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ thothaitĩ, na tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora itemi rĩrĩa thothaitĩ cikoretwo cikĩhũthĩra harĩ ũkũria na wonjoria wa bũrũri, ona ningĩ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩteithĩrĩria ngurubu ngũrani ngũrani ngũrani, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmamenya. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩndũmĩra kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Na ndĩraria ũguo nĩgetha ngorwo ngĩcokeria ciũria iria tũtũmĩtwo nĩ eroreri. Hena mũndũ ũratũria atĩ ndi ndaigua saccos ya hawkers, ithuĩ na inyuĩ hawkers rĩ, kaĩ mũkoragwo mũtwĩcirĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Etagwo Kĩmani wa mwena wa Thĩka. Tikoretwo na saccos cia hawkers, no nĩ kũrĩ ngurubu, nĩ kũrĩ ngurubu cia hawkers, na ndĩna ma thĩinĩ wa ngurubu icio nĩho saccos ciambagĩrĩria. Ithuĩ kĩrĩa twĩraga andũ nĩ atĩ akorwo mũrĩ thĩinĩ wa ngurubu na ngurubu yanyu ĩkorwo nĩ registered na social services, no mũke na mũtuĩke member ta ngurubu ĩyo yanyu. Ona angĩkorwo nĩ mũrenda meciria ma kwambĩrĩria sacco yanyu nĩ ũndũ wa kũhũthia ũtongoria thĩinĩ wa kũrĩa andũ marĩ, nĩ twĩraga andũ moke na tũmonie ũrĩa makwambĩrĩria sacco yao, na wona mambĩrĩria sacco yao ĩcokaga ĩgoka ĩgatuĩka member gwitũ, nĩgetha na njĩra ĩyo, tondũ thĩinĩ wa cooperative nĩ kũrĩ principle ĩmwe ĩtagwo cooperation among cooperatives. Ciama cia ngwatanĩro nĩ ihotaga kũnyitanĩra, na koguo angĩkorwo kũrĩ andũ marambĩrĩria mũtingĩmahinyĩrĩria atĩ nĩgetha yanyu ĩtuĩke noyo ĩrĩ ho, mũkũmakũria macoke moke mũnyitanĩre, na mũhote gũthiĩ na mbere mũmateithĩrĩrie na kĩrĩa gĩothe marĩrutaga marĩũkaga mũkamaigĩra. Wona menda ngombo magoka mũkamahe, menda gĩthomo tũgathiĩ tũkamahe, na nĩ tuonete tũgĩteithia ingĩ. Hena mũndũ ũtagwo Joy kuma mwena wa Nyĩrĩ aroria atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ arĩa tũkoragwo tũkĩruta tũbiacara tũtũ tũngĩ tũnini mũtwĩcirĩtie atĩa? Na kĩu kĩu nĩ ngũbangĩte gũkũria. Kwĩna andũ angĩ matarĩ boda boda, kwĩna andũ angĩ mũno mati hawkers, nĩ makoragwo makĩruta rĩngĩ kwendia nyanya, mũndũ ũngĩ nĩ gũthiũrũka athiũkia kĩndũ na ndarĩ thĩinĩ wa ngurubu-inĩ icio. Hihi andũ aya maruta tũbiacara tũtũ tũnini rĩ, mangĩũka gũkũ kwanyu nĩ kwĩ maũndũ mũbangire mangĩteithĩkĩra ho? Andũ acio othe nĩtũhotaga kũmateithia na nĩtũteithĩtie aingĩ mũno. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thoko, arĩa morũragia indo, andũ acio othe nĩtũmateithagia. Na ta ũrĩa ngugĩte nĩ atĩ kĩrĩa mũndũ arenda kuoneka no kĩo gĩake, oneke atĩ nĩ mũndũ ũrehe discipline ya kũhota kũigaga. Akorwo athũkũmaga ciringi 500 akaiga 2 o mũthenya o mũthenya, gũgĩkinya mũico wa mweri akoneka aigĩte mbeca atĩa. Koguo nake nĩ agĩrĩire gũka ahingũre account na Biashara Sacco, na nĩgetha kuma hau acoke nake amenyeke njĩra ya gũteithio nayo. Na mũno kĩrĩa SACCOs na mũno Biashara Sacco ĩkaga nĩ gũteithia andũ kũmahe hinya wa kwaga gwĩtigĩra ngombo, ĩtagwo borrowing power. Ũkaheo hinya. Kaingĩ andũ aingĩ maigua ngombo nĩ gwĩtigĩra metigagĩra, no ũhetwo hinya ũcio wa kuonio atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩnini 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 ũraiga no gĩgũteithie, na wona waheo ngombo nĩ ũgũcoka ũrĩhe, na ũkũrĩha o ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. O ũrĩa ũigaga mbeca noguo ũrĩrĩhaga, tondũ ũkũheo kĩndũ gĩkĩrĩte hinya waku, na andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte mũno. Nĩkĩo njũrĩrie mũndũ rĩngĩ wĩikarĩte thĩ handũ na rĩngĩ ndĩna mbeca cia kwambĩrĩria biacara, rĩngĩ na idea ya kwambĩrĩria biacara atĩ ingĩhingũra biacara ĩno neno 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 no ngorwo ngĩona umithio, na mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mbeca angĩkorwo aigĩte thĩinĩ wa SACCO kana ahote gũkorwo akĩona oro mweri oro mweri. Mũndũ no oke na biacara ĩyo ĩ meciria-inĩ make na amũ na mũteithĩrĩrie gũkorwo ona agĩkinyũkia makinya ma kuonjorithia. Andũ aingĩ nĩ mokĩte kũrĩ ithuĩ, tũmĩtaga proposal. Mũndũ nĩ okaga na proposal yake, itanya rĩake na meciria marĩa enamo, na mũno ũndũ ũcio nĩ ũroneka harĩ andũ ethĩ. Rĩngĩ mũndũ areciria ũhoro wa technology, na rĩngĩ kĩrĩa areciria nĩ kĩndũ ona atangĩhota gũtarĩria, no tondũ nĩ tũrĩ na consultant mokaga na proposal, magaikara thĩ na makaheo ũtari na makonio ũrĩa mũndũ angĩka nĩgetha ũndũ ũcio wake wagĩrĩre. Tũngĩthima ũndũ ũcio tuone nĩ ũndũ ũngĩhota kũrũgamĩrĩra mbeca iria arenda, nĩ tũramateithia mũno, tondũ tũrenda mũndũ wothe akorwo na ũndũ areka nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na ũtonga. Nĩ tuonete thirikari itemi rĩmwe rĩa thirikari nĩ gũkorwo rĩkĩhinya atumia na mbeũ njĩthĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ona SACCO ciũkorwo cikiuma nĩgetha cikorwo cikĩnyitĩrĩra andũ aya. Hihi tũkĩambĩrĩria na mbeũ njĩthĩ arĩa tũĩ nĩo makoretwo me gĩcunjĩ kĩingĩ, arĩa aingĩ maraiga gũtirĩ mawĩra, hihi nĩ mũhotete gũkorwo mũgĩũka na ũndũ mũkũhota gũkorwo mũgĩteithĩrĩria andũ ethĩ kũingĩra thĩinĩ wa wonjoria-inĩ? Andũ ethĩ nĩ tũramarĩria mũno na nĩ tũmateithĩtie, tondũ nĩ tũramera mũndũ akorwo mũndũ nĩ mũthomu amenye gĩthomo nĩ gĩa gũteithia mũndũ gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ, to mũhaka wĩke kĩrĩa wathomeire. Mũndũ mũthomu angĩingĩra mũgũnda kũrĩma, angĩrĩma ũrigwo kana nĩwe ũrarĩma, tondũ andũ aingĩ arĩa tuonete mahotanĩte kana matoretie thĩinĩ wa wonjoria nĩ andũ acio ethĩ athomu na mataracagũra mawĩra. Angĩingĩra thoko kũruta wĩra wa thoko no arute wega mũno, tondũ nĩ arĩhotaga kũiga mathabu make, akorwo nĩ ũhoro wa management nĩ oĩ, na ndakwamba kũira kĩrĩa arona. Na andũ acio marĩ gũka gwitũ nĩ tũmataraga ũguo, tũkera mũndũ kĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria, tondũ kĩrĩ hĩndĩ ũngĩenda kwambĩrĩria kĩndũ kĩrĩ rĩera-inĩ no nginya gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrĩ gũkũ thĩ na kĩndũ kĩronwo, ti kĩndũ ũngiuga atĩ ũrambĩrĩria kĩndũ gĩtaramenyeka. Kĩndũ kĩu mũndũ ũcio mũthomu, na nĩguo tũrera andũ ethĩ nĩ metĩkĩre kũruta. Ta rĩu nĩ tũronire mũthenya ũngĩ andũ maroka makoya mataĩri, tũrarĩ nao rĩrĩa tũrarĩ show, ona ndĩrona angĩ thĩinĩ wa TV, makoya mataĩri marĩa matetwo makamathondeka na magatuĩka indo thaka mũno cia kũgemia kũrĩa maigĩtwo. Handũ ha mataĩri macio mahũthĩkaga na gũcinwo kũrĩa bara rĩrĩa andũ mahĩtana, mũndũ mwĩthĩ agoka na akambĩrĩria maũndũ macio, na ũkona marĩ ngurubu nĩ mambĩrĩria gũteithĩka. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũroria andũ ethĩ, mũndũ etĩkĩre ona oke harĩ ithuĩ, tondũ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga, ũka harĩ ithuĩ twaranĩrie, twĩre meciria maku na ithuĩ tũkuonie njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩra na tũkũhe hinya. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkorwo mũgĩbangĩra mbeũ njĩthĩ atĩ angĩũka kwanyu, nĩ ũkorwo akĩbatara gũsave kahinda gaka, ũkĩringithania nĩ atĩa ũguo ndaiga mbeũ njĩthĩ matirĩ na hinya wa gũkorwo rĩngĩ makĩona mbeca nyingĩ, atĩ mũndũ ũcio no ahote gũkorwo akĩona karũni ge kanini na ahote ona gũkorwo agĩkũria na ihenya. Kĩrĩa mũno tũroria, tondũ nĩ ũĩ hingo ciothe ngombo ndĩngĩheanwo ĩtarĩ na kĩndũ kĩrũgamĩrĩire, tũroria aciari metĩkĩre, tondũ we nĩwe wathomithirie mwana ũcio, nĩ waku, nĩ ũmwendete, ona kũndũ kũngĩ ũthiaga gwetha mbeca ũmũhakanĩre andĩkwo wĩra. Handũ ha maũndũ macio mothe rĩ, ĩtĩkĩra ũmũhe security. Mwana waku ũke gũkũ twarie kĩu mũndũ ũcio mwana ũcio arenda gwĩka, oka ahingũra account onakorwo ndarĩ mũthithũ aigĩte, ithuĩ nĩ tũgũteithia mwana ũcio nake nyina kana ithe etĩkĩre kũmũrũgamĩrĩra nĩgetha mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwĩĩkĩra. Hena mũndũ ũranjũria etagwo Mũngai kuma mwena wa Nairobi, mũgwetagwo cia atumia na mũkagweta cia mbeũ njĩthĩ, ithuĩ na ithuĩ athuri tũgathiĩ nakũ? Athuri nĩ wene indo ciothe, tondũ nginya atumia acio nĩ athuri, mbeũ njĩthĩ nĩ athuri, na ũtonga wothe wa bũrũri ũgĩtarwo ũtaragwo nĩ wa athuri. Koguo athuri nĩ marĩ na itemi rĩao rĩrĩa inene mũno marĩkĩtie kwĩnyitĩra. Koguo nĩkĩo aya angĩ mokaga makĩingĩraga. Kĩrĩa athuri mangĩũrio nĩ nao magerie gũthiĩ na mbere, tondũ mũndũ angĩgĩkira harĩa arĩ nĩ ariũka na atuĩke nĩ ahĩtũkwo, na nĩgetha ndũgakĩhĩtũkwo rĩ no mũhaka ũke, na gũtirĩ mũthuri tũrĩ tuona ũkĩte bengi akaga kũheo rũni kana kũheo ngombo. Koguo athuri indo ciothe nĩ cianyu na mũtikũbatara kwĩgerekania kana gwĩcokia nĩ tondũ nĩ mwaigua atumia nĩ marateithio kana ona andũ ethĩ nĩ marateithio kana ona ciana, tondũ nĩ tũkĩrĩ nginya na akaunti cia ciana. Athuri nĩ wendete ciothe. Nĩ wega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrarora mathaa makwa ngona nĩ mathiĩte mũno, no nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, ona ningĩ ũkorwo ũgĩtara andũ ũhoro wĩgiĩ ngũrani ya bengi na sacco, no kingĩ ũkĩtwĩraga ningĩ mũndũ angĩenda gũkuona rĩ na mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ na motungata manyu nĩ makinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka? Nĩ wega mũno. Ngũrani, nyambe njuge ngũrani ya bengi na sacco nĩ toguo ngugĩte atĩ bengi nĩ ya andũ angĩ mena kũu, andũ ona ũtoĩ, na magayanaga indo iria marona thĩinĩ wa wonjoria ũrĩa marĩ naguo. Sacco, waingĩra sacco ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa ene sacco, na koguo nĩ kuga thutha wa mwaka wathira na mathabu mekwo ikĩgayanwo baida ĩrĩa yonekete ũrĩkoragwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maragaĩrwo. Ta rĩu kahinda-inĩ gaka biacara sacco nĩ tũragayana 17%. Ũngĩkorwo ũkĩte ũkoya ngombo na 12% ũcoke ũheo interest kana dividend na 17%, nĩ ũkũhota gũkanjithania kĩrĩa wĩkĩte. Koguo harĩ na ngũrani nene mũno, na nĩkĩo tũroria andũ aitũ othe metĩkĩre maingĩre thĩinĩ wa sacco, moke biacara sacco, ona mathiĩ sacco ingĩ ti ũhoro, tondũ sacco nĩ sacco, na ndĩrauga nĩ harĩ na cooperation among cooperatives. Kĩrĩa kĩ bata nĩ kũringithania, nĩ kũrora sacco ciothe ũgaciga haha, ũkamenya ĩno ĩheanaga ũtungata ũrĩkũ, ĩno ĩheanaga ũrĩkũ, nĩkĩ biacara sacco ĩrũgamĩrĩire, nĩkĩ sacco ĩngĩ ĩrũgamĩrĩire, na nĩgetha ũkona harĩa ũgũthiĩ. No ũrĩ thĩinĩ wa sacco nĩ ũkorwo ũrĩ handũ hega mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, nĩ ndakene mũno nĩ ngoro yaku atĩ mũndũ to nginya oke gũkũ, no ningĩ ona product cianyu nĩ njega rĩ, no egũka na atuĩke wa gũteithĩka. Nĩegũka ndateithĩke. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, nĩ njũĩ nĩ tũgĩthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ sacco, nĩ njũĩ tũtinakinya mũthia, no tũgũthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra. Mwĩrori wakwa ndĩna ma rĩu nĩ wohĩga, nĩ wamenya nĩ kũrĩ ngũrani ya bengi na nĩ kũrĩ ngũrani ya thothaitĩ. Macio mothe nĩmo tũgeragia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũthomithia nĩgetha maũgĩ mayo ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmamenya na ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmahũthĩra, nĩ tondũ itanya ritũ nĩwe ũgĩe na ũtonga mũnene na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia kũndũ kũrĩa gũkumia. Gĩtwambe tũkĩrĩ o hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria.